baba tewe kunari uthie nginya kundu gwita gatarari gatara urakona gatara ni thiete yes yoke ume gatara uthi kundu gwita ukiruri ni rugongo rwa ijani ko ni kwa macani yes akuwe na githii gia githambo one ni gwa sai mwa chai uri munda yeni to turagitua chai yes we muthuri ku gweta gotha mwari ndanuke mweri ndanuke yes ritwa rake ni ndanuke eta ndanuke mweri ndanuke yes na ruta wira wa kuripia power so oh ni fundi wa tho which tells you is not very busy toro ndora makiri tho ku tiaingi yes na itigitindaga igithuka his clientele base is very divine no yaturaga ngania na ngania yes utangira memwe ngongo engi yathirwo ndanuke uma kanyanya-ini erwa ena gwanda meona ri mundu ungiotana neno no ndanuke na wathie nginya kundu gwetagwo gatara nduthi ungimenya mana ni ukinya kundu kwa ndanuke yes kwa ndanuke ri mwari ukoragwo kuria gwetagwo diaspora ni arokite ariokwo iria metaga vacation yes vacay goko vacation tumita arifu arifu goti edo kaigwa ati andu moria gathuki gathiete gwatike vacation arifu na rifu ya goko na wikora wina mawira maingi gukiroka ona niyo koragwo busy makiria goti rifu huku kupumzika ni mbinguni hapa upumziki ngo mwani arakere yukita vacay mware wa ndanuke yes na kuri ugo ngerethari ayeko ahikeire shopa yes o muthuri ni muthungu yes na muthungu ri ari megari urire kuragi tuka tondu ni mundu ukirutana na diplomatic course ni mumagari muno ndekwota kuona ke yes ndekwota kuona kanya aguyuka arakiuga weri ni akamagira mweri wekatia mweri wathira ninge muthungu ri no arituirwo ninge gwikara gatara mweri ona ukago ikara uthoni uguo ninge to wega o matikire metugo na undu ire ajore me gutindika hau ajo matubiraga na thoniwe no ni athoni na guku no marituhirwo kindogo ya na guku no athungu aria mahikanĩtie o kwenyewe ri bona mundu na muthoniwe me swimming pool guku no kurituhe reure magitwa na twa mahaca yes na ngothi ya mundu muiru nduri hindi mundu muiru angigia mwana na muthungu mwana ucio tuike muthungu pure jini twikorwo very strong no mwakiringure uthungu yes yakia twana twake gwa itura riro kali kirorera makiga hayo tumahatha tutu ona ni hezi yako uri siria seri yako sikaruga masali ni sikehira sikaruga maskega harra ule sasa no kira giyano na kirito hire ndanuke na family yake ri he mufi marokire naguo mena kagu ikaga muthemba wa geto Maltese maikara na komurimo marake yes eto gwitu to tungora na tuoro ri twa murimo yes ka white pure white maroka nako managuo nako ri ni makereire ati ngari cia Africa na tigo ngeretha gegaika yes karagethwo maratathi makumagara ruto ronageia ndanuke na family yake na itura ri ni ateke gwika uria mwana akuagirwo bagi yake ya indo ri no guo karakuwe no guo karakuirwo matonyo yes na tondu kuria ni samari goke guku heho ya gatara ni ka affected kuratukanire kuheo multivitamins kara umiri orugare ide karare hohe hoide Urega negere otomani
ndagĩtarĩ kuma Spring Valley nginya Gatara athia karore yes na Ndanuke maigua ũrĩa ndagĩtarĩ ũcio arĩhwo rĩ maraiguire mileage theri nĩ ngũ 8 yes na maũndũ mau mothe aragekire tũratigire rĩ haroka kĩndũ 22 tũrarekoria njau 22 njau yona nige atura macini cia gũkũ cia ngiri 22 nĩmanya ngui cia gũkũ ũrigitani ũrĩa yamũkagĩra maica mayo mothe ĩyagĩkeno bururu kana njanjo ya lazima ya thirikari rĩrĩa kwĩna outbreak na gũikio mũnanda maragio mũno nĩ Scott so karetwo Scott Scott hey my goodness Scott don't go there Scott don't go there na makaria gĩkũyũ gatira non-responsive Scott ndarahara gĩkũyũ Kero we Sikoshi Sikoshi uka atiraigua gakware Sikoshi Sikoshi ndarakũra na gĩkũyũ nĩkũratukithũkia na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ some level of lactose intolerance yes nĩkanyua iria no tiria mũkamo ndai tiria direct kuma ng'ombe-inĩ hapana no mwaka kanyua iria pasteurized and homogenized kware rĩu nĩkarathirĩkĩirwo nĩ stoko ĩrĩa karokĩte nayo karakuirwo stoko kuma Ngeretha gatikũnyua iria rĩa munge aca karatũmanĩrwo iria mũgoiri mburoti rĩa bagiti Ndanuke nĩagĩtuĩkĩte concerned Jeni ndirakĩreka nĩ maumagarire maũndũ gũkũ mũgũtũtigia rĩtwa rĩtarĩ rĩega wagairarĩ ũyũ wanyu nĩatũthũkĩire rĩtwa gũkũ tondũ gũkũ history ya kuma hĩndĩ ya wĩyathi gũtirĩ ngui ĩrĩa yateng'erio nĩ mũcunu ĩno nĩyo yakĩ ya mbere rĩu andũ marauga nĩ gacindwe na gaikaraga nyũmba na mwatũ ũgathambia gathambagĩria inya na nyunju rĩ gũkũ ngui itithambagio mũgatwara rũgito na macini ĩno mũrakahuha nayo kome nĩ ĩrateng'eria tũkeni kera nginya macini ya nduraya yes wehwe icio rĩ nĩ iraguthũra tokeni nĩ mũkũmenya ũrĩa gekwamba kwehera kũndũ gũku andũ nĩ maragĩa ng'anja na ũũgĩ witũ na rĩmwe mamiguo nĩ wa gĩthomo mũno ici ciaku ndĩramarũgamĩirie mũrango wa kanitha magĩtonya nako kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu gũtonyaga nyamũ ingĩ endio thoko ti ũhiũ mũhĩrĩga wa ngui ngui gũkũ ciĩtanagio hamwe na huko but Scott is a special pet acha special gũkũ nĩ kĩndũ kĩrĩagwo kana gĩgakamwo nĩyo special na nĩ tũkwamba gwĩkĩra mũkana wa kũmĩhera irio metha-inĩ gũkũ ngui ĩikagĩrio kĩndũ thĩ nĩakaumagario na iteke ĩrĩange narua ngui ĩtangĩrũmangi Ndanuke nĩakĩonete ũhoro ihe iracemania ciugo mwathiĩ kũ kathi kau ka Ndanuke kuona kagui inyanya na 53